Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndakwendithĩria thigũkũ njega, ndakwendithĩria thigũkũ njega, ndakwendithĩria thigũkũ njega, ĩiyũrĩtwo nĩ irathimo. Ndakwendithĩria thigũkũ njega, ndakwendithĩria thigũkũ njega, ndakwendithĩria thigũkũ njega, ĩiyũrĩtwo nĩ irathimo. Nĩ niĩ wanyu Pastor Betty kuma gũkũ gwa Theophilus TV. Nĩkuo tũrĩ tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega ya kĩrathimo. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũririkania no ngwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ Jesu Kristo nĩ aciarirwo nĩ ũndũ wa mehia maku na makwa. No ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũririkania ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ nĩ Jesu atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku mahinda-inĩ maya nginya tene na tene. Ndũkĩrathimwo nĩ Ngai. Jesu araukie ubete thikutatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake, ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
ciana cia uthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
andũ arĩa mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O muthenya wa kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ nguruka-inĩ nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkoragwo, nĩkuo kĩrĩra kĩa Ngai gĩkoragwo bishop, nĩkuo ũhoro wa Ngai ũkoragwo. Koguo tũrĩingĩraga kũu ngurunga-inĩ tugathikĩrĩria Ngai na tukaigua mũgambo wa Ngai. Nĩyo kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo mũnyandũ makĩiga biacara maigaga nginya nangĩ mahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya na aciari ao tondũ aciari ao tiega. Tũkĩarĩrĩria maũndũ o marĩa matũkoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ step mother to tiwe gũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako no wĩkore gatarũ-inĩ ga thĩna na no wĩkore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agicoka akihutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa nĩ gũthahathahirĩra gĩkeo araika makĩmweherera
to ni hutio ni thakame na haria thakame kigogona na ni athaha tugathoma na ngerekano thahu ni moru muno ngai ino ya Amoni ngai ya Milikono ni ngai njoru muno na andu ni mamioyagirira bishop ya atiruoro uko ati tolo gwika ki ni ta mundu wikaga masturbation just a handshake no wathaha nikiona Israeli mugaga akoni no mugaga iganera family altars na nimo maroho maria manyititio tonga wa ngurwe thiini wa bururi-ini ucio wothe maya mothe na mange maingi nio kiumia ciehanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya Ngurunga ukireherwo ni Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndukahetũkwo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai.
itarĩ na thayũ mũcayo nĩnjayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Amen. Weheragia ruo karutorora ruothe na kũnengera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Amen. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mwĩroreri nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũkĩre ũgoci nĩ tondũ nĩ atũkinyanĩria ihinda rĩngĩ rĩa mũthenya wa Saturday hwaĩ-inĩ tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai na tũgagĩtũgĩria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Oguo twarĩkia kũigua rwĩmbo rwega rũratwĩra ũhoro wa kweheria maruo thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩ tũĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrehaga tabarĩra ĩtagwo mũgũnda wa Eden gũkũ gwa Theophilus TV, na tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ tũmũhoyaga na tũkamwĩtĩkĩria mĩciĩ itũ nĩgetha eke maũndũ mega, na twamwĩhoka nĩekaga maũndũ mega nĩ tondũ ona maandĩko matũririkanagia magatwĩra atĩ kũrĩa guothe athiaga agĩkaga wega. Na rĩu tondũ kũrĩa guothe athiaga agĩkaga wega rĩ, nawe wona wamwĩhokera mũtũrĩre waku, wamwĩhokera maruo marĩa mothe wanagerera thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, mũtũrĩre-inĩ waku, ũcio weheragia ruo nĩ arĩ na hinya wa kweheria ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũguo tũkakĩmũgoca na tũkamwambararia ona tũkamũtĩĩa mũno nĩ tondũ nĩ Ngai, na tũgathiĩ na mbere kuga atĩ gũtirĩ ũngĩ take. We nĩwe ũrĩ hinya wa kũgarũrania maũndũ, we nĩwe ũrĩ hinya ũthondekaga maũndũ na agatũma maũndũ magĩrĩrie nĩ tondũ nĩ Ngai.
ngakimucokeria ngatho inyuĩ mũnyitanĩire hamwe na ithuĩ mũthenya wa hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni. Tũngĩkiuga atĩa o tiga tugire Ngai akũrathime mũno agwĩke maũndũ ma ũtugi nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũragoca Ngai na tũkambararia Ngai igũrũ rĩaku nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rĩu ngakĩkũririkania ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ na Mjango gũkũ studio niwe producer na ona mwoi wa kamera nowe, na tũgakĩra Ngai witũ nĩ thengio ona nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrĩ hamwe nake. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai ndĩ ta Pastor Betty nĩ tondũ ona niĩ nĩ andanaheire na akanginyia gũkũ gwa Theophilus mũthenya wa hwainĩ wa ũmũthĩ, hwainĩ tũtarĩ twawona rĩngĩ, hwainĩ wa kĩrathimo, na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa hwainĩ mwega nĩ tondũ njũkire tũnyitanĩre tũrĩ hamwe nawe nĩgetha tũtikaoranwo mũno nĩ tondũ pastor witũ mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ kuo, no tũuga atĩrĩrĩ na tondũ tũrĩ arata twĩ hamwe nawe na nĩ twaranagĩria rĩ, mwĩroreri rĩ, ũmũthĩ ndĩroka nĩgetha twaranĩrie hamwe nawe na tũkwaranĩria kũhĩtũkĩra SMS, kũhĩtũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, twaranĩrie tuigue ũrĩa Ngai witũ arenda mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ, ngwenda gũkũnyita ũgeni o rĩngĩ ngwĩre wĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgũnda wa Edeni, na no tũrehoka Ngai atĩ no egũthiĩ agĩkaga maũndũ mega na manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ mahinda marĩa mĩciĩ yagĩra naguo kanitha nĩ ũtuĩkaga wa kwagĩrĩra. Ũguo no gĩthiĩ kanitha-inĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kũgoca, ũthiaga ũkarũgĩra Ngai ũkĩmenyaga atĩ gwakwa mũciĩ maũndũ mothe Ngai witũ nĩ athondekete, na tondũ nĩ tũmwĩrĩgĩrĩire athondeke rĩ, na niĩ nĩ ndĩmwĩrĩgĩrĩire athondeke rĩ, tũkiuge atĩa o tiga kũmwĩhoka. Ngwendaga twambĩrĩrie na kiugo kĩa mahoya nĩgetha tũhoe na wĩtĩkie Ngai mwĩroreri witũ, ona niĩ njĩtĩkie Ngai. Na ona okorwo mũciĩ waku nĩ ũkoragwo wĩ mwega wagĩrĩire, ĩtĩkĩria ũcio ũngĩ Ngai, tondũ ndũngĩaga gũkorwo handũ ũĩ atĩ na mũciĩ ũcio nĩ ma, gũtiagaga ngũĩ, mũciĩ ũcio nĩ ma, nĩ mũciĩ mwega no gũtikoragwo na kũiguithania. Ũguo rĩ, ihinda rĩrĩ tũgwĩtĩkia Ngai rĩ, ona okorwo mũciĩ waku ũkoragwo wĩ mwega, tũgwĩtĩkia Ngai igũrũ rĩa mĩciĩ ya bũrũri witũ wa Kenya nĩ tondũ nĩgetha kanitha wa mũciĩ ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Ũguo twarika mahoya-inĩ, tũkũrika mahoya-inĩ eroreri, twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wombire thĩ na akĩũmba igũrũ, ũcio mwĩhokeku na mwagĩrĩru nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Na nĩ tũkũhoya ũhinge maitho kũrĩa guothe ũrĩ nĩgetha tũhoe na twĩte Ngai mũnene wa nene ũrĩa wĩkaga maũndũ manene ma kwĩhokwo na ma gũcũthĩrĩrio, ũkaikĩraga ũkamenyaga atĩ ti-itherũ nĩ Ngai wĩkĩte. Ngai tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũcokeria ngatho, twakũnenehia nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na ũnene waku na tha ciaku ona wendo waku mũnene ũrĩa ũtathiraga Ngai. Jehova, nĩ tũkĩte tũrĩ hamwe na eroreri aya Ngai ithe witũ, aya marĩ bũrũri wa ũgeni, aya marĩ bũrũri witũ wa Kenya, aya matuĩte matua kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũgwĩte na tũgwĩtĩkie igũrũ rĩgiĩ mĩciĩ. Ngai witũ nĩ tũka mbere-inĩ yaku nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, ũrĩ Ngai ũtahotagwo, Ngai hamwe na ithuĩ Imanueli hĩndĩ ciothe. Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ wa kwĩhokwo tiga we. Nĩkĩo tũka mbere-inĩ yaku Ngai tũgĩkwĩhokera mĩciĩ ĩno Mwathani. Ngai wakwa, kũrĩa Shaitani aingĩrire kana akĩona mĩeke kana akĩona mũrango wa kũingĩrĩra, nĩguo Baba witũ tũroka mũthamaki twĩ mbere yaku Jehova tũgĩkwĩra nĩ tondũ Mwathani ona gũkorwo no ithuĩ twahingũrire mĩrango, tũkĩhingũrĩra mĩrango Shaitani mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, akĩgĩa na kanya ga kũingĩra Jehova Ngai.
turakuria ni undu wa tha na wendo no tugi waku Ngai utuiguire tha no turekere muthamaki kuria guothe tungikorwo twahingurire mirango muthamaki gukigia no horo wa mianya ya kukigia na murango wa kuingirirwo ni mucukani Jehova Ngai the witu turekere baba turi athuri na atumia Ngai wakwa turekere muthamaki mwega tuiguire tha Jehova hwaini wa umuthi turahoya kurekerwo niwe turahoya guthambio na thakame ya Mesia niwe nigetha tutwikia kwagirira mbere ya maitho maku Ngai nigetha tugioka mbere yaku Ngai gugwita iguru ria micii no muthamaki utuiguire no tuhotanire ni tondu wi Ngai ni magutiri ungitawe muthamaki ungihota kuhonia micii itu ni magutiri ungitawe muthamaki ungihota gwika maundu meru thiini wa miturire itu Jehova Ngai ni twagwita ni twakwambararia oro we Ngai mwene hinya wothe oro we Ngai uri uturaga toria turaga muthamaki tugutite na tugakwambararia uri Ngai wa ma uri Ngai wa kugoshwo iguru ria micii no muthamaki mwega yaya matuthikiririe Ngai the witu na ya matwiroreire Ngai the witu ni turakwihokera micii no muthamaki nigetha wike wega muthamaki mwega kuria guothe gutari na uiguithanio Jehova Ngai the witu turakuria ni undu wa tha ciaku baba witu na ni tondu ni wikaga maundu mega na ni uiguaga Ngai urehe uiguithanio muthamaki kuria guothe gutari na thayo Jehova Ngai uromarehera thayo muthamaki mwega ni tondu ni makwihokete Jehova Ngai the witu nigetha baba witu uke muthamaki woe ithenya riaku Ngai the witu mathondekere micii Ngai ni twagutia ni twakwambararia uri Ngai mwega ni twagucokeria ngatho uri Ngai wa kwihokwo uri Ngai wa kwambarario ni tondu gutiri ungitawe muthamaki wa thamaki ni wega roho mutheru wa Ngai ni turagwita nigetha ukorwo muthamaki hamwe na ithue tukiambiriria baba witu turi hamwe na eroreria ya Ngai twapaniririe hamwe nawe Ngai the witu tukiurania ciuria muthamaki mwega turanie turi hamwe nawe Ngai the witu tukwihokete na gugucuthiriria na gukwambararia ni tondu wi Ngai wa ma gutiri na Ngai ungi uhuana tawe mwathani ni twagutia utuku wa umuthi ni twakwambararia utuku wa umuthi Jehova uka muthamaki Ngai uka Jehova Ngai the witu na njira ya mwanya baba witu uigirire micii no mwathani shera muthamaki bedroom ciao Ngai shera muthamaki ona micii ona sitting room muthamaki mwega shera mekire-ini yao ya maundu muthamaki baba witu shera ukiohene wendo Ngai the witu kuria gutari mwathani Jehova ni twakugosha ni twakwambararia uri Ngai wa ma uri Ngai wa kugoshwo mwathani baba witu ni kuria ya mahinyiririkite muthamaki maikaraga nyumba imwe baba witu ona matiaranagiria Ngai Jehova twaguthaitha muthamaki twagukaira Jehova Ngai ungicokia mucii muthamaki toria wari kiambiriria Ngai no tugukugosha na tugutie na tugucokerie ngatho ni tondu wi Ngai mwega wi Ngai mutugi muthamaki ni kuria matiganire muthamaki mwega baba witu gukigia no horo wa mundu kurora njira yake no ri ungi kurora njira yake muthamaki mwega Ngai wakwa na mwathani wakwa korwo ndetikirika mbere ya gitini giaku gia thana kia unene na kia uthingu Ngai no cere micii no muthamaki mwega wiocokanagiriria no kaiguithania mwathani iguithania micii no ni tondu ni wi Ngai mwathani ririkana mundu na njira iria thire Jehova Ngai the witu umuririkania ati ni kuri na mucii baba witu abatie gukorwo agiaka ni kuri na mucii abatie gukorwo akirugama naguo Ngai the witu umacokie ni undu wa thana wendo no tugi waku Jehova Ngai ni kuri uriraga muthamaki muthuri wake athire miaka na miaka Jehova Ngai na ndari acokereria muthamaki mwega twaguthaitha na twagutia ni tondu wi Ngai mwega baba witu ro maiguira tha no mahotanire baba witu uroringaringa baba witu muthuri uyu kuria guothe athire Jehova Ngai na guoko gwaku kwa urio Jehova muthamaki mwega umucokie nyumba yake muthamaki mwega kuria Ngai the witu baba witu ari kwihokagira maundu baba na gagucuthiriria iguru ria mucii wake mwathani kuria tagacoka kuma ringi muthamaki ni tondu ni ukumuhe thayo na gikeno giaku Ngai the witu nake agia na kirigiro kieru muthamaki iguru riaku mwathani gukwihoka na gugucuthiriria baba
baba nindakwihoka nindakwambararia uri ngai wa mo uri ngai wa kugocwo baba witu ni wega mwathani mwega ni wega mwathani murungu uri tha turakugocana tugakwambararia onda iguru ria micino muthamaki ngai the witu ihoyagwo mihianano muthamaki ngai the witu Jehova ngai the witu gukagia no mwe muthamaki uyu arahoya ngai uri uturaga muonake uyu arahoya mihianano Jehova ngai baba witu shera muthamaki wiki undu mweru thiini wa muci uyu ngai nindakugocana ndakwambararia muthamaki mwega ni kuri uyu muthamaki muci muthamaki worire ngai the witu baba witu ni kwaga kuiguithania ni kwaga gukorwo makieria kiugo kimwe ngai the witu uyu akihugurwo mwena no uyu akihugurwo mwena ni daimono muthamaki ukaga kiugo gya kuiguithania Jesu muthamaki mwega twakuria Jehova ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti baba harurukana wiki undu mweru thiini wa micii no baba witu we ni we ui mwathani maria mothe andu aku maragerera ngai Jehova shera wiki undu mweru muthamaki wa thamaki ni tukite mbere-ini yaku Jehova tugikuririkania tiriri baba ona no kuri o muthamaki marabatarania micii muthamaki aria mari single fathers na single mothers muthamaki mwega turamanena moko-ini maku hwaini wa umuthi na ni tondu ni wikaga maundu manene na makugegania Jehova ngai the witu urotugegeria ngoro cia andu aya muthamaki mamenye we ngai uheanaga muthamaki mwega we ngai urathimanaga na muthuri muthamaki we ngai urathimanaga na mutumia Jehova ngai the witu Jehova cothereria baba witu korana na meririria ma ngoro cia mwathani na cio muthamaki wa marathima matikanariganirwo ni we ngai the witu ona matikanariganirwo kuri o marutite Jesu mwega ni twagukaira na twakwambararia baba witu iguru ria micii no muthamaki ambayo imewakilishwa mahali hapa mfalme wa Israeli hapa kwa Theophilus TV mfalme wa falme tunakutukuza na tunakuinua baba tukijua ya kwamba wewe ndiwe utaingilia kati na utatenda mema Bwana tumekuaminia nyumba zetu tumekuaminia watoto wetu tumekuaminia mfalme waume zetu tumekuaminia mfalme Bwana atakutupa mfalme wale ambao hawana Bwana ukawape kwa ajili ya utukufu wa jina lako mfalme wa falme uromaririkana hwaino wa umuthi uromaririkana Jehova muthamaki mwega uromahe thayo waku ngai the witu uromahe wendo waku ngai the witu urio taheanagwo ni mundu wa thi Jehova harurukie thiini wa micii no muthamaki ngai harurukia ciugo cia wendo tunwa-ini twao mwathani citikana ume thiini wa miturire yao ngai the witu mature makugocaga na maugaga ti theru kuna ni kuri ngai urio garuranagia maundu muthamaki marahage mawiko maku mwathani Jehova ngai twahitha micii no thakame-ini ya Jesu Kristo ni tondu ni uroka gwika mwathani na kuhingia Jehova ngai kuringana na o mucio mucii kiria wiririirie mwathani Jehova ngai the witu ni twagutia ni tondu we ngai woiguaga na akahingia na ageka Jehova ni twagutia na twakwambararia uri ngai wa mo uri ngai wa kugocwo baba na ni thiini wa ritwa ria ngai the ngai muriu na ngai roho mutheru ni twahoya na ningi twacokia ngatho amen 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 Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake njĩra kũu thĩ yo
magĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
amen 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 Ngai wa muoyo arokigoco arokiambarara muno makiria ngwirire muthenya wa umuthi mwiroreri ni nie nawe imwe kwa imwe twaranirie tukiranaga uria tungihota kuhoyanira tukiranaga uria ringi ono korwo ni mahitia twambagiriria mahitia thiini wa miturire itu na ngakigoca Ngai na ngambararia Ngai iguru riaku na iguru ria muthenya wa umuthi ni tondu ni Ngai mwega utuhete muthenya uyu wa kwihokwo na muthenya wa umuthi tukire njugire tuke ni tondu Pastor Kagondu ni augire ndekuhota guka muthenya wa umuthi no ni ndirehoka hindi ni ingi tugukorwo twi hamwe na mwirori uririkana ni ihinda ria December na December ni ya maundu maingi December ni mundu ni uma guku gathie kuria ukauma guku kungi ugathie kuria na tondu ni ihinda ria guthia ngari uguo tutingitindanirira muno no tukihoka Ngai o kuria guothe ari na Ngai witu no akimwikite maundu mega na nikio ndirakwira tukihoka Ngai ati muthenya wa umuthi turaraniria hamwe nawe twirane 1 2 3 ni tondu Ngai witu ni wa kugocwo na ni wa kwambarario ni ndireciragia uhoro wa micii muno na mahinda maria ndireciragia ngeyuria atiriri mwiroreri tungikorwo twatereire ikinya ku tondu mahinda maria turatura urathi wakora o mucii micii mingi ni ri irarira micii mingi ni ri reka atia irarira no ni ndiraroraga mandiko ngona atiriri thiini wa kiambiriria 6 mandiko makauga atia marauga atiriri umuthi njirirwo njikare thi ni mjangu na ngageikara na ndimenyerete uko korwo ni nie njuri ngirugama ha mwiroreri nginya nawe urigwo atire mutumia nake nikiendaga hindi ciothe kurugama nginya heo starehe cia guikara thi ndaracienda ndiguaga ndi comfortable nyendaga kurugama no Ngai witu akiri mwega tondu ihinda-ini riri ni ria guikara thi nigetha twaranirie na uhoro ucio gukinyire na ni wona ndatwe guthoma message yaria ngathoma na ngaigua nima ndiye kana ni munyitete ogeni muthenya wa umuthi nigetha tuone njango turi anyite ogeni ni eroreria ya tunyitanagira nao thiini wa mugunda wa Edeni magiriwo ni matunyite ogeni matwire kana tukiri hamwe kana ni turanitwo muthenya wa umuthi kana hihi na makiturie ciurie nigetha na ithuĩ twike atia tucokie ihinda-ini riri ria kwaraniria ngwirire turaraniria imwe kwa imwe tondu pastor witu ndari kuo muthi na no muhaka tugithie na mbere tondu we ni uratubatara ona ithuĩ no turagubatara mahinda-ini me mothe uguo ri Ngai wa muoyo akurathime tugithie na mbere na kunyitanira twerana turathoma mandiko thiini wa kiambiriria 6 nayo kiambiriria 6 ikauga atiriri na gugikinya atiri ati hindi iria andu mambiriirie kuingiha guku thi na magiciarirwo airitu ri ariu a Ngai makiona ati airitu a andu ni athaka magikihikia o aria methurire magatuika aka ao no anyita gugikinya hindi iyo andu makiambiriria kuingiha nona kiambiriria kia uingi wa andu makiamba andu maingiha makiambiriria haha makiamba makiuranwo na Ngai na gugikinya atiri ati hindi iria andu mambiriirie kuingiha guku thi na magiciarirwo airitu ri ariu a Ngai makiona ati airitu a andu ni athaka magikihikia o aria methurire magatuika aka ao uguo ri tungitua kurora o kiambiriria ri thiini wa Genesis ino kiambiriria ino 6 ri ni turona
mundu mahinda kindu kia mbere kana ario ya Ngai ni turigite gutaririo ni awa mam tukirwo ario a Ngai ti ati ni andu maumite iguru magoka guku thi mari andu mari athingu kana andu metigirite Ngai kuringana na uria ndaiguire awa mamu akiuga uguo ri ario a Ngai ri muthenya wa umuthi ri ingitua kurora ri niwe ona nie turi ario a Ngai no kiambiriria giki ri gigakinyirwo ni handu tugakararia Ngai tondu mandiko thiini wa thimo no maratwira atiriri ati mutumia uria mwega aheanagwo ni Ngai mutumia ucio mwega uheanagwo ni Ngai ri na waya haha ri ni gwithurira methurire matietereire guthurirwo ni Ngai uguo gathi wakorera atiri thiini wa miturire itu ri ni twagaga kwihoka Ngai na tukaga gweterera Ngai atuthurire kiria gigitu twaga gweterera twathi twethurira ri ni toria twaragia hindi wengi tukerana ati no ukorwo uturitie maru Ngai akuhe muthuri no ukorwo uturitie hoete uthiaga nginya ngurunga ukahoya ukera Ngai mwathani riria ukahe muthuri no ugakinyirwo ni handu ukona kai Ngai uyu ni agiikarire reke onanie thie ngeyethere reke ndithurire toguo ario ya Ngai mekire mahikagia ariao o enyewe ti aria Ngai amathurire ti aria Ngai onete nio ega thiini wa miturire yao mahikagia ariao monaga niega nawe kana nie tugakinyirwo ni handu tukona atiriri ai ni tondu mwathani ni ikarire muno ri kuringana na mundu na kuringana na meciria ma mundu ukona Ngai ati ni ikarire muno wona ni ikarire muno ri muru na mwari wa ithe witu ri ugathi ugethurira wathi wethurira ri ugakorerera atiriri nake Ngai ndanakena tondu Ngai arendaga aguthurire right number nawe wathi wethurira wrong number uguo thiini wa muturire waku mahinda maria wethurira na muno makiria twaranirie iguru ria ya me ihinda-ini ria gwetha o mjango nake akiguaga na aria angi me ihinda-ini ria gwetha nigetha mundu ndakagie na ihinda ria gwithurira toguo ario aya mekire weterere Ngai aguthurire kiria gigiaku ni tondu waki wona Ngai aguthurira kiria gigiaku ni uri rugamagia ona ihoya mbere ya Ngai ukamwira atiriri mwathani taririkana nie ni ndagwetereire nie ni ndaguthikiriirie ni ndendire kumenya kiria ukuhe na ngieterera na ngigia na ihinda ria gweterera no riu ri rigakinya handu tugathogothana ni tondu tutiaheire Ngai kanya ga gututhurira kiria we endete na rio ritwa ria Ngai witu rirogoco hwaini wa umuthi uguo ri ni turebatarania tuhe Ngai kanya nigetha atuthurire tondu ni urauga atiriri mutumia mwega aheanagwo ni Ngai na nie ni ngwitikaniria ona nie njugi atiriri ona muthuri mwega aheanagwo ni Ngai no ekuheanwo atia ekuheanwo through gweterera gwaku nigetha otoria twaragia haha na our pastor Njoroge tukierana atiriri hindi yo ya gweterera ni ukoragwo ukigia no horo wa kumenya atiriri mundu uyu ahuana atia mundu uyu ni mundu tukahota guikarania nake muturire wakwa wothe tondu ndenda gukwira atiriri mahinda maria turatura ihinda riu ria kuonana kana ria ku date ni ihinda rinini muno ni ihinda rinini muno no ihinda riria inene ni ihinda riria mugaturania na muthuri ucio kana na mutumia ucio uguo kindu kiria turabatarania ni guthurirwo ni Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare Ngai witu gakiona inyuothe no murandika message na maundu mothe no meguthie magirite na ni turehokera Ngai ona micii ino Benedicta Ndegwa akauga amen Waithira wa Njora amen Waithira wa Njora akauga nyuma ya hema kiasi ndiramenya kana ici Ngai witu no mwega Meriteri akauga amen karibu sana Pastor Betty na nindakena muno makiria ni undu wa inyue kunikaribisha o tugithiaga na mbere na kwirana na kutarana
ni tondu wake ngwiraga atiriri ni ona wanyona haha tini mugi gukira no kanya Ngai ahete ihinda-ini riri guku gwa Theophilus TV nigetha ngwire nawe ukanjira uguo ri ona ungigathie ona korwo wina muiritu kana wina mwanake mwirage ihinda ria gweterera nirio riega ona kana ni your brother kana your sister mwirage ihinda ria gweterera nirio riega ria gweterera kiria Ngai aguguthurira we nigetha kindu kiu Ngai aguthurira mandiko maugaga kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni maithori uguo kindu kiria Ngai akurathimira gutiri hindi gikaumwo thutha ni maithori tutiagaga mistake tutiagaga gukorwo ni twathirio na tugithio no undu mwega ni atiriri ni kaba kwihoka Ngai ono mwihokere mucii waku ngakiona no turathie na mbere na kunyitanira ndakora military ni anikaribisha na moshene wa we welcome you Pastor Betty Ellen nidakiona ona we ni wanyito geni Ngai akurathime Stanley Monye tuko pamoja Pastor Betty asanti na nisewaji ko karibu sana nani pia mkaribu sana hapa kwa Theophilus TV nigethe tuthie na mbere na kunyitanira nindirona mukiuga ameni na Wincray akauga niguo muthuri mwega aheanagwo ni Ngai akurathime ni tondu wa kuririkana niguo nima ni tondu ona ithuĩ ni twagĩrĩirwo ni gukorwo tukimenya ati muthuri uria mwega aheanagwo ni Ngai na ni ihinda ria gweterera military akauga ameni na Wincray akauga ameni uguo kuga ameni kuga atiriri ni gutwike guo tugie na ihinda ria gwika atia ria gwetagirira Ngai tutigage ihenya we muiritu kuria guothe uri inyue tumuciarite inyue muratwita amami inyue muratwita tata inyue muratwita anko mugie na ihinda ria gweterera Ngai tondu wona waga ihinda ria gweterera Ngai no hindi nigakinya hindi ukauga atiriri nari korwo ni ndoi na handu hekinye ihinda tari uguo wambiririe kuga atiriri ati nari korwo ni ndoi he Ngai ihinda Ngai ni muthuri wa guguthurira kindu kiria we ufatairio tondu ni oi we niwe oi muturire waku kumia kiambiririe na niwe oi muturire waku nginya hari ukinyite uguo we no ukorwo utekwimenya muno no Ngai ni aragutaukwo wega undu iri ingikuumiriria mwiroreri witu ri we utahikanitie ri twamba kuingira kuria matahikanitie we utahikanitie ri ni ndukanae gwithurira mandiko makauga atia tareke tuone ati magithurira magikihikia o aria methurire magatwika aka ao nake Jehova akiuga atiri roho wakwa ndangigitura agianaga na andu o hingo ciothe tondu one mwiri oro uguo no riri miaka iria marikinyagia egutwika 120 miaka igitinio ni undu wa kwaga kuigua Ngai ni undu wa andu aya kwaga kurekereria Ngai amathurire ri na makithurira o enyewe ri miaka yao igitinio na nikio rathi ukaigua atiriri miaka ya miturire iria turatura kana miciria turatura urathi ugakorera miaka itu ni rarengarengwo tondu wa mbere ndwahucicire Ngai thiini wa kihiko giaku uguo ri ona hari ona undu tukuhoya Ngai aturekere na tuiguire tha ni tondu twaingirire maundu-ini twaingirire ihiko-ini tugithurira riki kuri mundu wethurire akiona atiriri haha hena mbeca nyingi reke ndithurire nigetha muramure nake Ngai ucio tiguo wari wendi wake ungi akiona uyu ri ni kiria akiri na githuri kinene reke ndithurire akioya wa githuri kinene no ndetereire Ngai amuthurire ungi akiona atiriri uyu ni black iria ciragwo black and handsome akiona ethurire we ethurira ki kuri wethurire githuri no ndathurire kiria Ngai endete thiini wa muturire wake kana kiria kia maisha
muturire-ini wake ethurire githuri ucio ngi agithurira mbeca akiaga gweka atia gweterera ni kiurona atiriri mahinda maria turiri ni tondu ringi we wathurire mbeca kana uri ungi athurire mbeca ri mbeca mahinda maria ciathira gukagia na matatizo gukagia na undu utaragirira thiini wa muci ucio ni tondu tubeca ni twikire atia ni tuthirire ndamwirire last time ngimwira atiriri kuri mutumia waturaga ati enda muthuri wake amufatara aroraga gasturu-ini uguo kana hena mbia na undu ucio tukiaria na inyui ni tondu waki ringi mutumia ucio kana muthuri ucio ri athurite weru agithura mwiri mwega no ndathurire ndetikirire gweterera Ngai amuthurire kiria Ngai angiona ni kiega nake ni toria muciari akoragwo mwana na muciari ri akoragwo akiona mbere na ungikaigwa muciari agikwira atiriri tigana na haria muciari ri akoragwo akimenya the same ona Ngai witu ni akoragwo akimenya kiria kingiagirira Pastor Betty niki no na niĩ rĩ na gwitongoria gwakwa rĩ ngona ai anga nĩ haria na niĩ kaĩ ngagĩtũra mũtũrĩre wa gwĩka atĩa wa gũcaya tondu ndietereire Ngai eke atĩa athurĩre nĩ ihinda rĩa kũgarũrĩra na nĩ ihinda rĩa kũhera wĩhia ũrĩa twekire tukiaga kwĩrekereria Ngai ũgĩthura mbia ũgĩthura mũgũnda ũgĩthura ngari nene ndirikanaga mutumia ungi murata wakwa ni akinyirirwo ni handu muturire akiona ai ni nginyirie miaka 40 kindu na ndireka atia ndirona no mahinda maria onire ta yetereire Ngai muno niwe Ngai witu ndaroraga miaka oka gukurathima akurathimaga nginya nawe ukamaka wa mweterera na wa mwihoka riu mahinda macio ri mutumia ucio anjiraga atiriri ni ni hoire muno Ngai no eguka kweli ngamwiraga Ngai ndahiuha kana ndaceragirwo no ni ukaga ihinda riria riagirire na Ngai wenda akurathime wi mutumia utari muhiku kana wi muiritu utari muhiku Ngai otoria twiragwo ni our mom na dad ati Ngai aceraga haria hena uthingu hau ni okaga na akaiganira akona atiriri uthingu ucio urenda ki urenda muthuri tondu arora uthingu thiini waku toria arorire Zakaria akiona ni muthingu mbere yake akimahe mwana amahe mwana ri nikionire onire uthingu uguo nake Ngai acothiriria thiini wa muturire waku one uthingu ucio ri one ni urabatarania muthuri ni ekurehe muthuri ni tondu ni mwihokeku Ngai riu ngenda gukwira atiriri mutumia wakwa ni agikinyirirwo ni handu akiuga atiriri ati nie ona wanyona ri riu ni Pastor Betty gutiri undu ungi ndigitie ni ona ikiona na Ngai ndarenda tukue ngoro ati ona ikiona ona mu wa miako kana wa mugogoteni riu nie ndiri na undu ungi na tondu wa gukua ngoro kuu gwake na akiaga gweterera Ngai ni akionire kirionire no na kirionire acokire kuyuria atiriri nari korwo ni ndoi ndingĩekire ati ningĩetereire na toria wira gwa atiriri ringi Ngai ari hau hakuhi kumurathima na kiria gigiake no nake ri akiona uyu niwe mwega ndakionire wa mugogoteni na ndakionire wa mwaka uyu tondu akiuga atiriri ni ona ingiona wa miako kana wa mugogoteni gutiri kindu ndegete na ni hota uiguaga ona iritu tumere muthenya wa hwaini wa umuthi atiriri maugaga ati nie kwenda mundu ena mbia ndikwenda nie muthini mbeca ni ithiraga nie kwenda mundu uhuana utarie nyama ni ithiraga no wende mundu wena figa hakinyo ni handu figa wethire nyama cihwe ciagage kuoneka ugeka atia ni guthii ugathie tondu figa ni ekire ati ni guthii ugathie kana wambiririe
mathina tondu waki tondu we warorire figa tondu waki we warorire mbia riu ngenda kumukuga atia na wairetu aya ri kana airetu aya ri mari turarera ri ni matige gwika ati ni matige kuga ati marenda mundu wina mbia ni macuthiririe Ngai na mbeca ti njuru na ndikuga ni njuru no ni macuthiririe Ngai na mehoke Ngai muno mehoka Ngai ri Ngai amanengere kiria gikiao ni tondu ni aheanaga ngenda kuga atia mutumia ucio ri mahinda maria kiria anyitanire no ria manyitanire nake ri ni amuriririe muno atigire mutumia ucio ni ahenja ahuragira thimu akanjuria gwika atia ngamwira horera na wite Ngai cokerera Ngai tondu niwe wetongoririe we mwenyewe na mahinda maria wetongoririe riki nake mahoya maku magituika matu maria waturire uhoete maria waturaga uthiaga ngurunga kuhoya magituika matu ukiaga gwika atia na Ngai ni aheanaga muru na mwari wa ithe witu Ngai ni aheanaga kiria gigia kirathimo thiini wa muturire wa mundu wa mwihoka na wa mucuthiriria ndari aconora wake ona umwe uri umwihokete uguo muiritu tiga kurora maundu maingi cuthiriria Ngai ikara thiini wa nyumba ya Ngai kwa Ngai ni kuri indo iria njega ona korwo mahinda maingi ni hari ni njiragwo ngerwa atiriri anake a kanitha matiuragia mundu anake a kanitha ni nyu mucoke kuria iritu a kanitha tondu ni ngoranite na iritu maigana ona no ngamuria atiriri we wathiaga kanitha nigetha wone mundu kana wathiaga kuhoya Ngai o wetere kurutira wira Ngai wira o wetereire mwathani akurathime akanjira ni ndonire gutire mundu uranjuria wa kanitha nie ngikiamua guthi gwika atia kwiyethera na hau weyethera ni ukarira ta mutumia ucio ndirakwira uguo ri ni hari no horo wa kwihoka Ngai na ni hari no horo wa kwaga gwithurira tondu wona wethurira ni ihinda riri rikinyagirira wethurira tondu andu methurire maingi hamuno ario a Ngai makiambiriria gwithurira aka aria monaga o niega no nao haha ri makiambiriria gutuika ni magiana na Ngai tondu mahinda maria we kondu na wetongoria ukoragwo ukigiana na Ngai nake wagiana na Ngai turona Ngai nake ageka atia akarengarenga miaka yaku we ukwenda guikara na miaka iria uri kana ukwenda kuongererwo na nikio urona atiriri miaka irarengarenga ugathi ugakorera mundu ni areuragirie aroraga ciana arora ni tondu miaka ni mirengarenge tondu ndekire kuringana na uria Ngai endete tondu ndacuthiririe Ngai mahinda macio afataranagia mutumia we atongoririo ni nyama ciake na mahindi make ngwiraga gutire kindu kiuru ta nyama ici turi nacio ni ciaragiria mundu ni ciathaga mundu ndirakwirire ona muthenya ungi thiini wa December kwa December yakinya niguo ciaragia muno nyama ici cigakuonia ni kuri mundu my ex boyfriend ne fati gukorwo ngionana nake nigetha andu aria auti cigakwariria we mutumia uturite wetereire Ngai kana muiritu uturite wetereire Ngai nyama igakuria December ino turorete January nyama ici mwiri uyu uri uguikara ro uguo mwiri uyu ni urafatarania mundu wa gugutwara auti we muiritu watwarwo auti ugakararania na Ngai tondu ucio ti wendi wa Ngai wathi gwetha your ex boyfriend ugakararania na Ngai ukarengerwo miaka Ngai akaga gucera gwaku mucii tondu wona acuthiriria nyumba iyo okorwo muthuri arathire mwena uyu mutumia nake arathi gwetha ex boyfriend nake uyu arathi gwetha ex wake Ngai acuthiriria nyumba iyo akaga guka ri niki gikugia thiini wa mucii ucio tondu we aracuthiriria kona itharia na mahinda maria ringi
mũratũrĩte wega, Ngai aramuceragĩra muno, mũkagĩa na ihinda rĩa kũhoya, mũkagĩa na wendo mũingĩ muno makĩria. No mahinda marĩa wakararia Ngai, weka ta ũrĩa we ũreciria kana ũrĩa ũraigua mwĩrĩ waku ũgĩkwĩra, ona athuri makĩragwo nĩ mwĩrĩ ũgakwĩra kumia Januari ũtũrĩte na Wacikũ, wa ĩrĩ, wetatũ, wena, mweri wetano, na rĩu nĩ December, mĩeri 12, Wacikũ, ndũgarũrĩre. Nĩ mwĩrĩ ũrakwĩra ndũgarũrĩre. Ndaiguire makiuga atĩ ũtũrĩte ũrĩte gĩtheri, nĩ ũrabatarania kanyama choma, tote kũrengerwo mĩaka, ũthiĩ ũkorere nĩ ũrengeirwo mĩaka, kwagĩa na tondũ gũtirĩ na Ngai thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũguo Saitani nĩwe ũratawara, agoka agakuonia tondũ Ngai ndarĩ ho, agakuonia ai tũtibatie nĩ gũtũra, batie kũraga ciana na batie kũraga mũtumia ũyũ. Rĩngĩ ona ũgathiĩ ũkamenya rĩngĩ mũtumia nĩ arathire nja, kana we mũtumia ũkamenya mũthuri nĩ arathire nja, no nĩ inyuĩ mwahingũrire kamũrango, Saitani akĩingĩra. Na Saitani aingĩraga ecekehetie, akĩingĩra na agĩikarĩra gĩtĩ, akĩmenya rĩu gũkũ nĩ niĩ ngũtawara na ngũtigĩrĩra nĩ ndamanina othe, agathamaka. Wĩhoke Ngai, cũthĩrĩria Ngai, eterera Ngai. Ngai ndaconoraga mũndũ na ndagagũconora. Na ngũheaga tũstory tũingĩ, thengio nĩ tũrathiĩ ona mbere tũkĩnyitanagĩra na inyuĩ. Ngai amũrathime mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Theophilus TV, na ngakena ndĩ ta Pastor Betty nĩ tondũ mũtindiganĩirie, no tũrathiĩ tũkĩaranagĩria. Pastor Daniel Karanja akauga ameni, Irene Mwangi Nyambura akauga ameni. Ngai amũrathime. Ni Mũndĩritũ akauga nĩ mĩario ya ndũrĩrĩ, Ngai nĩ atũiguĩre tha. Stanley Monyi akauga amen. Ngai amũrathime mũno. Nginya Waithĩra wa Njora, Hana Macharia, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Theophilus TV, na tũgakĩmenya tũtirĩ aika, tũrĩ hamwe arĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩakaga mĩciĩ ĩno, nĩ tondũ mahinda marĩa ona ũrandĩka message yaku nĩ gwaka tũraka na tũkomĩrĩria nginya onacio arĩa marĩ mathĩna-inĩ, arĩa marĩ njangwa-inĩ ya kĩhiko, tũkamomĩrĩria na makĩria wa mũno tũgathiĩ na mbere kũmetanĩra nĩgetha Ngai witũ eke ũndũ mwerũ. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai witũ ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Ngai kĩrĩa agũbangĩra nĩ agũbangĩra, na Ngai ndahuana mũndũ, mũtumia, mũirĩtu, mũthuri ũtahikanĩtie. Ngai ndahuana mũndũ, nĩ okaga mahinda marĩa, na ndũkanecirie atĩ mahinda marĩa wahoya atĩ wona atĩ mwaka nĩ wathira, mĩaka ĩrĩ nĩ yathira atĩ Ngai nĩ ariganĩirwo. Ti mũndũ, Ngai ti mũndũ, ndariganagĩrwo. Kĩrĩa mwarĩkanĩire nake o harĩa kĩambĩrĩria noguo ageka. Ndamũheire story mũmĩrĩrie, inyuĩ mwĩhokete kũheo athuri nĩ Ngai, na inyuĩ mũkũgĩa na ũhoro wa gwĩterera, na inyuĩ mũkũgĩa na ũhoro wa kwaga gwĩthurĩra. Ngĩmũhe story ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na mũtumia. Mũtumia ũcio rĩ atũraga ahoete Ngai, na atumia reke nyambe ngwĩre na ndĩ ũmwe, niwapongeze kila mama mahali popote mulipo, ona inyuĩ tũranyitanĩra na inyuĩ, niwapongeze. Kwa sababu gani? Kwa sababu mũtumia mũno mũno na mbere nene makoragwo marĩ na bata na gwaka mũciĩ. Namba nene ya mũtumia makoragwo marĩ na bata na gwaka mũciĩ. Rĩu mũtumia ũcio rĩ nĩ akĩhoyaga akera Ngai, akĩamba akĩhika kũndũ kwa mbere. Ahika rĩ nĩguo mahĩtanire na mũthuri ũcio tondũ nĩ atecagwo mũno, na tondũ ngoro ĩrĩa arĩ onayo rĩ ya gwaka mũciĩ rĩ, agĩkinywo nĩ handũ akĩhika gwa kerĩ. Nĩ ahika mĩciĩ ĩrĩ, na mũciĩ wa mbere agĩte twana tũtũ
twiri muciĩ wa kerĩ akĩgĩa tũigana twĩrĩ agĩa twana twĩrĩ rĩ na agĩkorwo ena nda ya kana ga gatatũ makĩhĩtania ũguo rĩ okorwo nĩ tũranyitanĩra na inyuĩ rĩ twana tũu twarĩ tũigana tũu agĩire muciĩ wa mbere na muciĩ ũyũ wa kerĩ twana tũu twarĩ tũigana akĩgĩa na twana tũu agĩa na twana tũu rĩ nĩguo akirire agĩkua ngoro ndũkanakue ngoro akua ngoro akĩũria atĩrĩrĩ akiuga niĩ ngoragwo ndĩna bata na gwaka mũciĩ no mĩciĩ ĩno nĩ ndageria mĩciĩ ĩrĩ no nĩ yarema o kũrĩa ndathiĩ ti kwega o kũrĩa ndathiĩ nĩ niĩ ũcio nĩ ngũĩ nĩ kũnyararwo nĩ kũingatwo Hana Macharia nĩ atũcokeria twĩra twarĩ tũtano Ngai akũrathime twana tũu tũtano akua ngoro mahinda marĩa akuire ngoro rĩ akiuga atĩrĩrĩ rĩu niĩ rĩ ndĩkĩrĩ wao akĩambĩrĩria rĩu kwendagia mũcere akĩambĩrĩria kwendagia mũcere thengio mimo ndĩritũ akĩendia mũcere arutaga mũcere gũkũ agatwara taũni no mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ nĩ erirwo atĩrĩrĩ nĩ mũtumia kũndũ atwaraga mũtumia ũcio arĩ MD akĩmũria atĩrĩrĩ ngũrie rĩu nĩ amũhete ga story o ta kau rĩu niĩ ndakũhe akĩmwĩra ũhoro wa mũthenya wa mbere kĩhiko kĩa mbere twana twĩrĩ na kĩhiko gĩa kerĩ twana tũtũ tũngĩ tũtatũ rĩu nĩ aheangĩte mũtumia ũcio tũ story twake na akamwĩra mathĩna marĩa ageragĩra nake mũtumia rĩu magĩikara o amũtwaragĩra mũcere agacoka gwake akarugĩra twana twake tũkarĩa magakoma no rĩu ndagĩka ya mũico mũtumia ũcio akĩmũria atĩrĩrĩ na rĩu ngũria atĩrĩrĩ no ngũgũrĩre thimũ nake mũtumia akĩũria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ aranjĩra angũrĩre thimũ kaĩ atangĩngũrĩra kaĩ mbeca icio cia thimũ nĩ thimũ ciauma ũguo ici cia guoko cia mobile akiuga atĩrĩrĩ aranjũria kaĩ angũrĩre thimũ kaĩ atangĩhe mabeca macio na thimũ ĩkĩrĩ ya goro na niĩ ngĩongerere stoko ya mũcere agĩcoka akiuga no sawa tondũ nĩ akĩona akĩngũrĩre mũtumia akĩmũgũrĩra thimũ akĩambĩrĩria nake gwĩtagio kamũcere kũragia oda nĩ agũrĩrwo gathimũ haya mũtumia ũrĩa nĩguo acokirie akĩmũria atĩrĩ na ngũrie kĩũria rĩ no ũhote no ũhikire mwanake wakwa akĩmũria haiya niĩ mũtumia wa ciana icio 5 hikire mwanake waku akĩmwĩra ii nĩ kĩũria ndakũria ndĩrenda ũmenye gũtirĩ ũndũ Ngai atekaga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndakuona mũndũ na ũmĩrĩrie mũno na rĩu ngwamba gũkunda tũmaĩ tũcoke tũcekererie gũrĩkĩrie ga story kau nĩgetha ũgĩe na ũhoro wa kwĩhoka Ngai na gwetagĩrĩra Ngai na ndũkanaheneke nĩ ihinda kana maũndũ marĩa ũrona makũrigicĩirie we igaga mwĩhoko waku kũrĩ Ngai tondũ we no ũyũ ũngĩhota thĩinĩ wa mũtũrĩre waku reke tũnyue maĩ nawe ũkunde tũmaĩ tũcoke tũcokererie twaranĩrie tũmenye ũrĩa gwathire mũhuri wa rokoko kahumba na riri wagorire ruo-inĩ Ngai ndondigire nĩnjoya na igũrũ Ngai ũgĩthondeka wananjoya igũrũ niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũrigi wa ciama ndaikĩtio nyuguto nĩanjirĩri ũru magĩthugundĩra
itanavashana ukidirererai kana haragaso wanajoya iguru ede mufashanie wanadirerera gotirima wakwa wanajarereria ona itare kuhe amokirogocia gukira gitio wikite manene murigi wa ciama. Ciakinyarire koitari kirigiriro ya gutura muoyo gujoyo kijoya tana kurumana no kidiririra gotirima wa mana joya igoro yede mufashania wana direrera gotirima wa kwa wana jarereria ona itare kuhe amokero goshia gukira gitio wikite manene murigi wa ciama ekwedi uragia ikiwanyendeire ndarora githomo ndiakinyanĩirie ati nĩ ũthaka ona ngumo ndiarĩ guoya ni woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩra wanajoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wanadirerera gũtirima wakwa wanajarereria ona itarĩ kuhe amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wanajoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wanadirerera gũtirima wakwa wanajarereria ona itarĩ kuhe amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kigogona kia Ngai wenda kiugo kĩama kĩa ũthingu na ũtheru wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgogona kĩa Ngai wenda kiugo kĩama kĩa ũthingu na ũtheru wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai.
na morio mwanake na kiakediga endarerira muno onginya niengemena umbega iwe ni woye ondo itamenyaga ni uyu ate tondo na mwendaga gai ni oye weti wakwa Yeah.
Amen. Nĩũkehũgũra na thutha iyũrie na ngoro nĩkĩ gĩakũrĩragia nĩũkehũgũra na thutha we iyũrie na ngoro nĩkĩ gĩakũrĩragia wehoka Ngai no ũcũthĩrĩrie Ngai igũrũ rĩa mũciĩ ũcio no ũkehũgũra ũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩandĩragia na nĩkĩ gĩatũmaga njuge niĩ mũciĩ ũyũ no ndĩũtige niĩ mũciĩ ũyũ ndũnjagĩrĩire wehoka Ngai ta ũrĩa ndungata ya Ngai yehokire Ngai nagĩa na kwĩhoka Ngai akĩgĩa na ihinda rĩa kwĩhũgũra kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩamũrĩragia ihinda-inĩ rĩu onawe nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai egwĩka tondũ nĩekaga no ũrĩhũgũra na thutha ngũragia atĩrĩrĩ ndĩmũrie ciũria na tũcokanĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ story itũ no tũrĩkie mũthenya ũcio ũngĩ nĩgetha kana tũmĩrĩkie thaa ici mũkuona atĩ mũrĩ hau tũnyitanĩire hamwe na inyuĩ nĩgetha ihinda rĩu rĩngĩ tũgakorwo tũkĩmenya ũrĩa Ngai witũ ekaga tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwĩthingu na kũmwĩrĩgĩrĩra toro ũguo nĩ kũrĩ na igai no mũhaka wĩgaĩre kĩrĩa gĩ gĩaku tondũ Ngai witũ ndarĩagĩra mũndũ ng'ũrũ aca no ũrio nĩ mũndũ no Ngai nĩ aramenya atĩrĩrĩ harĩa mbere yaku kĩrĩa ngũigĩire na nĩkĩo ndaugaga nĩ tũrĩongerera hau tũkauga atĩrĩrĩ ndĩhũgũraga na thutha ngĩyũria na ngoro nĩkĩ kĩandĩragia na ũrĩa Ngai aheire nĩ mwega makĩria nĩ ndungata ya Ngai ithe arĩ na irio aithe witũ githĩ to tuongerere hau tondũ kĩrĩa aheirwo rĩ nĩ kĩega tondũ nĩ ithuĩ no tũhundumiagĩrwo nĩkĩo kĩrĩa Ngai amũheire ona mahinda macio ehũgũraga na thutha no kĩrĩa Ngai waheire nĩ mwega makĩria nĩ ndungata ya Ngai na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ona ũrĩa ndarĩ ndungata ya Ngai arĩ mũndũ rĩngĩ mangĩatũrire magianĩte nake arigagwo na kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩanakũ nĩ gĩaki no Ngai akĩmũthagathagĩra akĩmwĩra we ngũhothete moko-inĩ ma Bishop hau nĩho ndakũhothire ũtũre hau nĩgetha na ithuĩ tũtũre twĩrĩagĩra kiugo kĩa ma na twĩnyuagĩra kiugo kĩa ma Ngai amarathime na amatũrie na amahithe na amamenyagĩrĩre hĩndĩ ciothe nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ mwĩhokeku Waithĩra wa Njũra akauga tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ hatirĩ na thĩna Inclare akauga hallelujah no twĩke backup very powerful na nĩguo akĩrĩ guo tũcokere hau ũguo tondũ ona ithuĩ no twĩna ũndũ wa kuga nĩ kĩrĩa Ngai atũheire kũmũhĩtũkĩra nĩ atũheire kĩndũ kĩega na gĩa kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai amũrathime mũno Eleni Mushene akauga nĩma nĩ mũndĩritũ Ngai nĩ atharaga mũndũ wake nĩ ithuĩ tũtonaga nĩguo Ngai nĩ atharaga mũndũ wake na no agũthare ũigue mang'ũrĩka kana ũigue mathũgũta nĩguo metagwo na hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ gũgũthara aragũthara tondũ wendi wa Ngai tiguo wendi wa mũndũ ũgatũra ũhoyaga ũkahoya Ngai agakuonia mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũrahoya mũno ũkoria atĩrĩrĩ Ngai mũndũ ũyũ nĩwe Ngai agakumbũrĩra agakwĩra atĩ
mundu uyu tiwe ukona mundu ucio ehithiire uguo ahuana kinyau mahutini akwihithiire uguo na no uresukumiriria ukahoya Ngai ukamuria mundu uyu niwe ukona ukienja githwa thiini wa nyumba-ini gwake githwa gitarathira hau tutingihota gutaurwo no tutauriirwo ni ndungata ya Ngai githwa gitarathira uguo ni kuga ati urenja githwa na githwa kiu gikwa mundu na gitirathira inikire akauga Ngai atuhe ukiririria nigetha twigwatire kiria kiri gitu kuringana na maandiko. Amen, amen. Twigwatire kiria kiri gitu kuringana na maandiko ma Ngai niguo winikire Ngai ni egutuhe gukiririria nawe gwathire oro uria gwathire. Ngai witu ni watha nyingi ni aiguaga tha akamenya na tondu hihi ni wiririirie kumutungata no muciu naguo ni urehire matata. Ngai agoka agacuthiriria ngoro yaku acuthiriria ngoro akona na mutumia uyu eririirie kundungatira muthuri uyu eririirie kundungatira akaingirira no ni thutha wa gwika atia kumwihoka na kumwirigira na kumucuthiriria utekwihoka maundu mathi utegukua ngoro utekunugunika tondu ni turonire utekugia na nganja. Maandiko ma Ngai ni maraturirikanirie ati wagia na nganja ukoragwo guana makumbi maria meirie-ini maria mathiaga uguo na gutire handu na hamathiaga maikaraga hau uguo kiri ukugoete no kero mundu ucio wa nganja gutire kindu angigwatira kuri Ngai uguo watura hoyaga iguru ria mucii waku wihoke Ngai na ndukagie na nganja ndukambiririe kuria ukagira ri maundu maya mothe magatiga kunumirira ri uguo ikara utari na nganja thiini wa kihiko giaku ikara utari na nganja iguru ria muthuri ucio witikitie ati ni kuri Ngai ucenjagia no garuraga maita maingi Ngai tigithukanagia na andu a gitumi no na andu na gitumi tigithukanagia na andu na gitumi no ithui tukaga umenyo nikio aingi maragwa moko-ini ma andu oru niguo winikiria magatura na maithori ni kwaga gweterera wendi wa Ngai. Tweterere wendi wa Ngai ariu na ari aithe witu na makirio wa muno ona inyuĩ airĩtu na anake etererai wendi wa Ngai. Wendi wa Ngai niguo wa bata. Ndukae guthii gukorana na mundu ati warorire uguo tukwiranaga warorire ringi mundu ucio ati anga ni aragia wega ukona kamugambo gaka ri kangiuka gwakwa njiragwo karibu sana kamugambo kega ugakorwo warorire biga muthenya ukarira na wiyurie ndugetikire eterera Ngai cuthiriria Ngai. Riu ri tugicoke oro haria o hari uhoro-ini uria witu uhoro wigie gweterera Ngai na ndukanakue ngoro tondu ndakwira atiriri kiria Ngai akwirire gutire mundu ugiragiriria neranira na nikio ndakwirire atiriri muini wa rwimbo-ini ria kiuga atiriri ciiraniro cia Ngai ucio mani ciama ciiraniro cia Ngai ucio ni ingaga ciiraniro cia Ngai ucio itithiraga ciiraniro cia Ngai ni cia gutura Ngai ucio niwe wari Iburahĩmu muigue akimwira hindi iria ngakurathima njiarwa ciaku igatherema gutherema nacio cikaingĩha
ota njata cia matu-inĩ cikaingĩha ota njata cia matu-inĩ tondũ ciĩranĩro cia Ngai ma nĩ cia ma. Rĩu rĩ tũgagĩcũthĩrĩria tũkona atĩ mũtumia ũrĩa Ngai nĩ amwĩrĩire, Ngai nĩ arĩ na ũndũ ũcio wa kũmenya atĩrĩ no arĩ mũrathima. Rĩu mahinda marĩa oririo nĩ mũtumia ũyũ rĩ, mũtumia ũcio amũria rĩ, nĩguo akĩmũria kana no ende kũhikio nĩ mwanake wake, nake akĩmũria atĩrĩrĩ, niĩ na nĩ ndĩrakwĩrĩte ũhoro wa ciana icio 5 na ngakwĩra ũrĩa ndanageria ihiko maita mau na ikarema, wacoka wanjĩra ũhoro wa mwanake waku kĩ? Mũtumia rĩ nĩguo agĩcoka maru-inĩ akĩra Ngai atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ndanakũhoya rĩ mũciĩ rĩ, na nĩ ngeretie mĩciĩ ĩno ĩrĩ rĩ, ngĩingatagwo rĩ na gũkahikanio rĩ, gwĩka atĩa? O hau gacagaca-inĩ icio rĩ akĩambĩrĩria kuonaga thimũ ĩroka, thimũ ĩno rĩ ti ya gũkũ. Akamũria nyina wa ũmũthĩ ahũrĩrwo akoria atĩrĩrĩ, nyina wa ng'ania? Akarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũramenya nginya ciana ciakwa ciothe rĩ? No tondũ mũtumia ũrĩa nĩ oĩ ciana ciake ciothe, nake akarigwo atĩ no ũyũ ũĩ ciana ciakwa ciothe. Rũciũ amũhũrĩra akamwĩra nyina wa ng'ania, akamwĩta na rĩtwa rĩa mwana ũcio ũngĩ. No nĩ gwakinyĩrĩirio nĩ hĩndĩ akĩra rĩu makĩkĩaria na mwanake ũcio wa mũtumia ũcio, tondũ nĩwe wamũhũragĩra kuma mũrĩmo na thimũ ĩrĩa agũrĩirwo nĩ nyina wa mwanake. Akĩra Ngai atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ ngeretie kĩhiko niĩ nĩ ngwenda kũmenya mũtumia ũcio ikaraga kũndũ o ta ũrĩa ũiguaga kũndũ tũgwĩtaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ plot 10. Plot 10 nyonaga tarĩ plot iria cikaragwo nĩ andũ aingĩ. Rĩu aikaraga kũndũ ta kũu ũguo. Rĩu nĩguo augire atĩrĩrĩ, niĩ tondũ nĩ twarĩtie na mũthuri ũyũ na ngamwĩra atĩrĩrĩ njikaraga kũndũ kũna, na nĩ amenya plot ĩyo, plot yarĩ ya tene mũno, na tondũ nĩ amenyire ona twahũranĩra thimũ ngĩmwĩra kũrĩa njikaraga rĩ, na augĩte nĩ agoka mũthenya fulani rĩ, Ngai nĩ ekũkũigĩra karũa ta karĩa karĩ ka Gideon, mũthuri ũyũ angĩkauma mũrĩmo oke rĩ, na tondũ nĩ ndĩmwĩrĩire kũrĩa njikaraga rĩ, nĩgetha njĩtĩkie biũ biũ nĩ mũciĩ ũthagathagĩire niĩ rĩ, ngwenda wĩke atĩa? Ngwenda mũthuri ũcio akagera gũkũ rũcinĩ, mũthenya ũrĩa kauma airport agoka gũkũ rũcinĩ, ndakanambe kũgera kwa nyina. Na ndĩrakĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũthuri ũcio auma airport rĩrĩa oire tax, okire oya taxi agĩũka direct kũrĩ mũtumia ũrĩa, na mahinda macio okire kũrĩ mũtumia ũrĩa rĩ, agũthagũthangĩtie akĩũria atĩrĩrĩ, gũkũ nĩkuo mũtumia fulani aikaraga, nyina wa ng'ania aikaraga? Akĩrwo tondũ okire tene, kĩroko gĩa tene, akĩrwo nĩ kũrĩa kanyũmba karĩa ka namba 5. Agĩthiĩ akĩgũthagũtha matioya-inĩ, akĩgũthagũtha akĩingĩra, mũtumia akiuga haiya, nĩ gũgĩthire ũguo. Agũthagũtha rĩrĩa aingĩrire rĩ, rĩu nĩ ũrakĩona mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kanyũmba karĩa mũtumia ũcio ikaraga na ciana ciake 5 kanungĩte mathugumo, nĩ kanyũmba single, ciana ici ciothe cirĩ kũu, ũyũ nĩ athugumire, ũyũ ũngĩ nĩ athugumire, mathugumo nĩ he. Na mũthuri ũyũ ndũkariganĩrwo oka akuĩire o mwana kĩheo nguo na kĩheo, o mwana nguo na kĩheo, tondũ nĩ akĩragwo kana kamwe nĩ ka mĩaka ĩna fulani
ene kaka kagi ni kamia kafulani akimwira ati akigutha riri ingirire ri akimwira nini ni tuturite twaritie nawe na thimu no na ndikuingira ngwenda tuthie kwa mami witu mawiko ma Ngai ngwenda tuthie kwa mami witu nigetha tumwire 1 2 3 makiumagara magithie kwe muciari mathie kwe muciari ri kuria muciari wa mwana kikaraga akimwira ni ndoka kwa sanyi na akimakire akimoria na riu inyuĩ mwarutana ku muumania ku kiroko giki riu makikimutariria mwana kigikimutariria no ndirakenda gukwira atiriri undu wothe wikikaga hena gitumi na gutiri undu umaga Ngai na thutha muru na mwari wa ithe witu ni tondu waki Ngai ni okaga mahinda maria wa mwirigirira uteguthangania na kumwihoka owe wika ndukehoke ati kuona mundu uria huana ndukehoke mbia ndukehoke mundu wa thi wihokage Ngai tondu mahinda marioka mundu wa thi no oke no ria ngihota guka no Ngai okaga ewe mwenyewe akagegia ngoro yaku ugatigwo gagai ugegearite no tondu mahinda maria mutumia ucio ona muthuri uyu ndendire maikare mathire ciana iria aciaraga kwa kuria ahikite kwa mbere ithe da kwa gwitu agiko tuthia tugatua mamu wa baba na mamu tukamba tugatua ugatua kwa muthuri waku nyina wa muthuri waku na nyina wa na ithe wa mutumia waku okoro waciara kahina kairitu uguo ni mui niguo tutuaga no ahinda macio ri riu agithiete guku agaciara nyina wa guku na ithe wa guku agacoka guku kungi agagiciara oria agiciarire no mahinda macio mathire ri muthuri ona ndendire gweterera mwiriri atiriri ni mami ngwenda tuthie ciana ici ciaciaragwo cigatuo kuria hikaga ri iria atuite kwao itiagarurirwo no ici ingi aciarite agatua kuria ri nicio ciagarurirwo cigitwo mutumia uyu na ithe wa mutumia uyu makigarurwo ritwa magicenjerio magicoka magisafirishwo magithie murimo guess what makinya murimo ngakwira muthenya ucio ungi twacemania ni tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku ngakwira muthenya ucio ungi kiria giatumire mutumia uyu Ngai amwikire maundu ma magegania na ciana ciake ithano ngenda gukumiriria we ni atia Ngai atangihota thiini wa nyumba yo yaku ri thiini wa mucii waku ri thiini wa ciana ciaku ri iguru ria muthuri ucio ri ati ucothagirio kuoka ona oke murefi ukamwirorera uguo kauga kai uyu ni akagaruruka no agaruruke ni tondu ni kuri Ngai iguru mutumia no akaga angigaruruka muno ni tondu ni kuri Ngai iguru wikaga maundu manene ati wonaga ati onoka akinaga rwimbo ndakwirire maita maingi moka makauga atiriri uga okore kwao uga ni kwao we goko ni gwakwa na ndokugite ti gwake we mutumia ndokugite ti gwake no akoria uga goko ni kwao ni ukamwira wega juga goko ni gwaku toria ndakwiraga weragwo ng'eo oragio ng'eo we uga goko ni kwao na gutiri undu Ngai atangihota tondu ni agarurire ni mugarurania wa maundu uguo kindu kiria turabatarania no kwihoka Ngai tuteguthangania tondu niguo maandiko maratwirire kwaga guthangania tu wina witikio niguo no witikio cio waku ndukauthangania iguru ria nyumba yaku ni tondu waga guthangania mwathani no muhake gukaingirire okoro wana muhoya no ria muhoyaga agarure
na kiria muhoyagira kugarurire no muhaka arikigarura ni tondu ni Ngai mwega no ria twite gwika thiini wa muturire waku no arika to gwikire mutumia ucio ni tondu ni ngakwira kiria giatumire Ngai amuhengere muthuri na ciana icio amunengerire ni tondu Ngai ni mwigokeku Ngai wa muoyo akurathime ni tondu ndona mathaa maitu ni mathira na gwike maundu mega tugithie na mbere kuhoera micii itu ino yaya ago Theophilus murata wa Ngai aya tunyitanagira nao ona ciangi turehokera Ngai ati micii yo ni kwagirira ni tondu Ngai witu ni Ngai mwega onawe uthikiririe hau na ni ureuria atiriri ati ai uguo Pastor Betty arauga niguo kuri gutire undu Ngai atekaga Ngai ekaga magegania magakugegia ona ndimuragia atiriri ta we uria atiriri muthenya wa umuthi Ngai urahota mawiko make ona wage kuona mothe Ngai urahota kugayania mai mwena uyu na mwena uyu ri hakagia njira hau gatagatiri gutari mundu ungihota kihiko giaku ri kana muturire waku ri we mwihokeire muturire ri we muhokeire kihiko ri kiu niki atangihota Ngai uyu waneka magegania Ngai uyu wanagarura muthenya wa ira ni turaririkanaga tukihoya tukaririkanio ni roho mutheru ati agarurire Saulu akimutua Paulu endunga ta we urie Ngai uragarurania maundu Ngai uratuma andu maingire mwakini na makauma matekununga ndogo no kihiko kiu atangihota kugarura kindu kiria arabatarania hariwe ni kumwihoka tu uteguthangania Ngai wa muoyo akurathime ugie no tukumwega utuku wa kirathimo utuku ukwendwo ni Ngai no menyererwo ni Ngai na kurore na ritho ria tha arore muci ucio waku na ritho ria tha ni ndiu kana ni tungiaheo ndagika igire mjangu tuhoe tu ni ugutuhe ndagika igire ndigukiria igire kei tuhoe ni undu wa micii ino Ngai ni twagutia tondu wi Ngai mwega we niwe kiambiriria gitu muthamaki uratwira wombire Adamu na wa momba ukimaheretwa ria mundu na ithue turi andu na wamanyitithanirie me family Ngai nigetha umbe mundu muka na mundu murume ukimanyitithania nduombire mundu umwe ewoika wombire andu eri Ngai muthamaki wa thamaki ni tukite mbere yaku mwathani ni undu wa andu aya muthamaki matwiroreirie na matuthikiriirie tondu wa mombire mari eri no ri utari muthamaki ni hari na wa keri wa mumbeire uria wirigiriire Ngai the witu ni hari wa keri wa mumbeire na waria mari mundu rume na mundu muka muthamaki turamaneana moko-ini maku Jehova Ngai na tondu ni uri tha nyingi na ni wiguaga twagukaira muthamaki ni utwitikaga Ngai Jehova twakuhoya na twagukaira iguru ria micii ino mwathani we wikaga maundu manene makagegia ngoro citu mwathani korwo ndetikirika mbere yaku na mbere ya gitini giaku gia tha kia unene na kia uthingu no uhonerie micii ino mwathani micii ino itari na thayu micii ino ina kugugukanira muthamaki no uhonerie Ngai the witu ndugamite ithenya-ini Ngai baba witu ungioya ithenya riaku muthamaki no utuhonerie micii ino Ngai the witu na no turikuraga tukauga wi Ngai witu wi Ngai uhonagia micii muthamaki ni tukugia no guurio na kumenya ati wi Ngai uhonagia micii mwathani ni twagutia ni twakwambararia Ngai mwega twagucokeria ngatho uri Ngai wa kugocwo twagucokeria ngatho uri Ngai wa kuririkana micii mwathani Ngai wakwa na kuria twetongoririe mwathani tukiuma njira-ini ciaku na tukiaga
guthurirwo niwe mwathani ni tuherete baba witu ni mane twethurire Ngai no tondu we wina hinya wa gututhondekera Ngai tuthondekere muthamaki Ngai tutue kindu muthamaki kiri uyu ungi endaga mwathani Ngai ithe witu tugaruranie mwathani garura mutumia uyu Ngai umutue kiria muthuri uyu endaga garura muthuri uyu muthamaki umutue kiria mutumia uyu endaga Ngai niguo ni wihia witu munene mwathani twetongoririe na tugithurira Ngai no ni undu wa tha ciaku Ngai tugarure muthamaki ni ugaruranagia maundu ni uingiraga micii-ini muthamaki kuria guothe watonya wikaga wega Ngai kuria guothe wathiaga wekaga wega Ngai Jehova Ngai torio turaga muoyo tonya nyumba-ini ici muthamaki utuku wa umuthi mahe thayo utuku wa umuthi mahe gikeno giaku Ngai utuku wa umuthi mahe wendo uria umanite na kuri we Ngai wendo utari wa guthira muthamaki ciugo cia wendo citikana tunui-ini twao mwathani mature mendanite muthamaki wa thamaki mature makugoshaga muthamaki mwega mature makwambararagia baba witu mamenyete ati titheru kuna we niwe magarurire miturire we niwe magarurire micii baba we koguo Jesu ngumo na ugoshine kuri we baba ni twagutia na twakwambararia baba ni tondu wi muthingu na ni uri hinya thengio ni undu wa twanyitanira hamwe nao mwathani urotuika wa kumarathima Ngai ithe witu thengio ni undu wa Theophilus TV muthamaki twameneana moko-ini maku Ngai ni turagwitikia kuhitukira Theophilus TV ati ni ugwika maundu manene micii-ini mwathani o toria waneka kuhitukira kiugo giaku Ngai ithe witu tondu twanakenywa na tukanyotoka muthamaki kuhitukira mucii wa Theophilus TV Ngai ni twagutia na twakwambararia mwathani tugikugoca na tugigutugiria baba turirikaniria ya me Facebook na YouTube muthamaki mwega o marathime no meke maundu mega Jehova ni aku Ngai ithe witu ndamatega moko-ini maku Ngai gitwarane hamwe nao rarania hamwe nao Ngai ithe witu tugiukira muthamaki guthie muthenya wa rucio kanitha-ini twetega moko-ini maku Ngai tugitire muthamaki no turwirire maroho maria maceraga muthamaki magutwikira uthaifu nigetha tutigathie thiini wa nyumba yaku Ngai ni twamakumira haha kigongona-ini thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai muriu na Ngai roho mutheru twaria thakame ya Jesu Kristo na tukirikia kumagara ndaria thakame ya Jesu Kristo iguru ria ya mwathani magithie toro thakame ya Jesu Kristo na thayo uri utaheanagwo ni mundu wa thi uro maharurukira ni tondu wi Ngai mwega na mutugi na muiguatha na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai muriu na Ngai roho mutheru ni twahoya na twacokia ngatho amen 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 ni ndaheo ndagika inya na ndikwenda gukiria mwiroreri gukwendera utuku mwega wa kirathimo uria umite kuri Ngai urogitirwo ni Ngai urarario arogutumira araika mena hinya no hoti getwo Pastor Betty nake moi wa kamera agetwo Mjango na nowe producer witu muthenya wa umuthi ndukirathimwo no gie no utuku mwega kwa heri ya kuonana Ngai akurathime amen. Ndakwendithĩria thigũkũ njega ndakwendithĩria thigũkũ njega ndakwendithĩria thigũkũ njega ĩiyũrĩtwo nĩ irathimo ndakwendithĩria thigũkũ njega ndakwendithĩria thigũkũ njega ndakwendithĩria thigũkũ njega ĩiyũrĩtwo nĩ irathimo nĩ niĩ wanyu Pastor Betty kuma gũkũ gwa Theophilus TV nĩkuo tũrĩ tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega ya kĩrathimo ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũririkania no ngwĩrire atĩrĩrĩ atĩ Jesu Kristo nĩ aciarirwo nĩ ũndũ wa mehia maku na makwa no ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũririkania ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ nĩ Jesu atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku mahinda-inĩ maya nginya tene na tene ndũkĩrathimwo nĩ Ngai